birthday mugikuyu ndekaga birthday tondu oya atiriri ndubatie unita ura nita uratara matuko maku nginya riria ugathie gukoma irua riari andu meragwo murue nyama ya kugirima ni ugirimaga you mark unono ria umakaga mburi ciaku ugacigirima nigetha ukamenyaga ni ciaku so it's a mark ya kuonania wi bururiri rwa Ngai ni njiraga andu atiriri nona mutumia muthungu ti mugi uria andu meciragia ni tugoka twariririe uria feminism yanjiririe tondu mutumia muthungu ahenirio ni mundurume muthungu akimwira atiriri ni nawe no tuiganane wa mbere no ukomage o uria ngomaga na andu aingi nawe no ukome na andu aingi na ndugie ihu ni thuire mundurume ucio ni thuire mundurume ucio tondu niwe wathondekire maundu maya mothe turona nginya uguo anake maratinio ciega makauga ati ni nditu na umenye mundu ucio ari ona hinya gukira nginya mara compete in swimming Olympics ya swimming na agacinda atumia othe riuri mundurume ucio ni ahingicire mutumia uyu tondu niguo mathondekire contraceptive na riu contraceptive ino of course no muhaka mangia mihudhirire guthondeka mbeca na atumia aya kegu tondu ariri ni marenderia atumia aya no riu andu matiayuririe atiriri contraceptives ici wanyua niki ciragwika mwiri waku ni ukahota guciara ni ukahota gukia twana na riu hau no hari na depopulation agenda. All right. Getheka muno murori witu gunyitoka ni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day turoka. Emwe kwa kuma kundu guku guthaka guku tukoragwo guku turagira video citu gwetagwo Ruiru Rainbow Resort no umuthi ndi na mugeni wa mwanya. No itana kuhe maundu maria tuko tukiaririria kana itana introduce mugeni witu. Ngiuga ni njitagwo muhia wa maingi na mitambo no itagwo muhia wa maingi media na inyuothe murathie na mbere gu subscribe gatho cia mwanya na kwika undu wakwa twithie na mbere ka misconception atwa subscribe ni urirengagwo mbeca subscription ikoragwo free kindu kirihagirwo ni ku join no na wa join ni shiringi 180 ugatinio hau monthly which goes to support mawira maria tukorwo tukiruta guku muthenya wa muthenya twacokereria it's a beautiful day na andu othe kuria guothe murerera muri beat Kenya diaspora mwigwe tumwendete muno na we don't take you for granted ona ukinyia mitambo ino hahe kinyite ni turakora ni turathie na njira njega muno tugacokeria Ngai gatho na tukamucokeria gatho nginya nyu tondu mutariho tutingihota gukorwo twiho na njitekeria itanathie muno nyambe nyingire thito-ini cia kambuni ya Emmaus Properties Limited ngwire mawega maria meku tucoke tukorwo tugithie na mbere. Good we mwega mwiroreri gitagwo Mama Emmaus ni director wa Emmaus Properties aria tumwendagiria migunda kundu kuingi ihinda riri twi mwena wa matu twina project ithatu iria irathie na mbere na project icio ni ta Sunview Estate na Townsview Estate na twiria rite turahingurire oro riu iretwo Bethany Estate. So Sunview Estate turamwenderia na 299 na ina payment plan no urihe na 3 months no urihe na 6 months up to 9 months on your Townsview area na payment plan but aria marariha within 1 month marariha 430 uri urenda 3 months 6 months and 9 months hena payment plan njega good nayo Bethany ni hindi turamihingurire a very new estate etagwo Bethany turamiendia na 350 mundu rariha within 1 month onayo ina payment plan ya kuma mieri 3 itandatu guthie na mbere guku guothe turamwenderia ri kwina ready title deeds uguo ni kuga uri uragura mara moja na akarikia o hau ni ekuharirio title yake na within 30 to 45 days tuguko tumwetheire title na ni egucoka kwinyitira kindu kia bata. God bless you. Bethany Estate, where peace meets opportunity. Riu muthenya wa muthi ndacokereria na twina muiretu ukoretwo agithomithia andu uhoro wigie ruriri ruru rwitu rwa kirima na ni aragia muno kuria mitambo-ini ya TikTok
na ti mugeni kuri inyue ni njui mwana muona na muthenya wa umuthi ndina maundu ngwenda tukorwo tukiaririria maundu meri matatu tukorwo tukimenya na ndina nginya ciuria nyingi muno ndenda gukorwo ngimuria tondu ri muronete ni akoretwo very vocal guku nenda-ini ona hindi ya finance bill ni ndonire very vocal ndonete agitariria ritwa ria mundu ungi na gikuria rimanishaga na I think tukiwa turikie show ino nitukorwo tuthomete kaundu kamwe kana twiri tondu ni mitambo ino ndamitwire ya gukorwo oka haha no nginya ume na kaundu taroi so njitikiria ni introduce mugeni witu kamera yaku ni ino irimu witu o ni ria ugeithie mwiroreri tucoke tukorwo tugithie na mbere thayo njitagwo Irimũ wa Mũkũrũ na ni nyendete muno hithi turi ya Mugikuyu maundu maitu ma tene na unduire na mau nimo maundu ngoragwo ngithuthuria nimo koragwo githuthuria no kiaria na ngiaria Wairimu kuria umire gwi thayo kwi thayo muingi muno muno okay ona guku kwina thayo muingi biu nona guku ri mburia kuhana uguo rutikaraga uguo ni guthakana kwina karugari kega miti miega na twera andu taithi citu twi festive season muke marehe mohiki guku niguo birthday yaku ikoragwo ri October 2 kuyu ndekaga birthday tondu oya atiriri ndubatie unita ura nitora matuko maku nginya riria ugathie gukoma okay uthio matarite niguo thio na nikio wonaga andu muno atumia makagia thina wa nginya kuga miaka tondu ni marona riu ni ndirathie ngikuraga no forever 24 21 exactly riu ungirora nginya cucu aitu ngimoria mena miaka igana matimenyaga tondu we ubatie uke tu uikare thino ukenere ugerie kumikenera ihinda ria Ngai riakinya ugathie gukoma riu ri Wairimu witu ri nyambire gutengerera uhoro wa birthday ndikuritie kuria umite ndikuritie wikaga atia ndikuritie maundu macio mothe haya nie nyumite Kabete handu hetagwo King'ero no ndarereirwo Muthumu handu hetagwo Wangige Muthumu kuri ko umite na gukurira he kaundu tuga kairitu akiambu Kabete twi arurui nima we mururu nima that unaona kiria tu nyendete giakwa muno kiria nyendete muno he mauthi nyendete no maria mangi nyendete kiria nyendete muno ni kurura tondu kurura ni kugitagira ngoro yaku wa kugitira kuma kwi maundu maingi no ukahota kwirwirira wow riu ri tuna Wairimu waku makuria mwena wa Kabete netuko tukiaria maundu maingi Wairimu ni nguonete nenda-ini cia TikTok nguma yaku ni hunjite muno kaire tukaramenya Gikuyu wambere no nyambe ngurie wena miaka igana ndina miaka 28 na no kugeria na hinya wa Ngai 28 years ndore kiu ni undu wa riri uhoro uyu waragia ri nduhana guko kiario ni mundu very young arafu he no ndu wikiraga ukaga kuhana miaka yaku ni bitenge nonaga bethe andu makiga andu maugaga ona tamakona kwi andu manjitaga cucu na ni ndi cucu na inde ciage wiga cucu I know ni ngoragwo ndi cucu wa riri baba witu ciana ici cia muico aciciarire muniaraniaru miaka thiangite tau ni awa ndonire anjiarire na miaka 46 ogo ndirahitia 46 hau kwoguo by the time aratuika baba hari nie he aria mamwitaga guka riu nie ni ndi tucucu tuingi by the time aratuika baba he mamwitaga guka ari agite mbere okay muno nginya ciana cia ciana cia brother ciake na sister ciake already nona ni ciaciarite riu ona mamwitaga guka no ndendete gwitwo guka but nie ni nyendete gwitwo cucu tondu ni ndi tucucu tuingi andu mathiaga mako mistake ni na ngakena muno side ya arume no arume mendete mundu young hanini riu okay at first ni hari tondu ndina miaka 14 ndirikanaga nie andu aria manikatiagira mari arume older andu akuru gukira mari a university agikinya ni marikitie na ndirikanaga maitu akoragwo na njira ya magegania ya gukorwo muciari tondu ndirikanaga njirire atiriri Wairimu
ndikenda nie uthie uhenererio ni arume ni undu wa kiria wa ati tondu ati makuhenererie tondu ni makugurira njohi ndenda nie tuthie ngutware out ngugurire wine nigetha wa mbere wonage atiriri kugurirwo njohi ti undu munene ti horo munene na nigetha nguonie uria njohi wine ndukanyuage ici cia mibango kana kindenda unyuage kindu kia unyuage ka wine red sweet wine akindwara akinjira atiri akinyonia wine ndinyuagwo nyingi na ugetagia red sweet wine and it's ti undu munene kugurirwo njohi asa ona nyama ithe ndona ni twamigura so I think ni ugi wake ni onaga atiriri I'm older than my age hana gukorwo older and I'm more mature riu ndendaga ngahuthirwo na undu ucio ni wa ndeithirie muno muno nginya umuthi uyu wow that's a good parent na rikwa cirito ma emulate uhoro ucio anyway uhoro ukoretwo ukiaria irimu wambiriirie na what was the riu ugikora ati ukiaria maundu ma gukorwo ukinjera maundu ma ruriri ma gikuyu you know nona Ngai ni wathomeire ki umemerekia campus umemerekia wathomeire umemerekia high school ni wendete hithituri muno ni ndagire hithituri na mwarimu ni andakaragira muno mwarimu wa mathabu na chemistry tondu anjuragia atiriri ndungigoro ukagiaga hithituri no ni uragwa icingi ukagia D ukanyita D kwoguo nduri mukigu ni kuregore no ni ndariga ru chemistry ikandeithia ndarigagwo mulsika nona no ni jehe aria iteithagia no ni wakwa wari thiini wa hithituri kiundu giki ukwambia atia na andu makwamukira atia riu hena mundu uraria maundu maitu ona TikTok yaku ahingo ni niho wambirie kwariria andu mekuyukia atia uhoro uyu ni undu uyu ni ndrona ta Ngai ni arathia kiarahuraga andu ethi maundu-ini ma hithituri yao that is true tondu ni ndirikanaga ni havaga ni njendete kwaria na Ngai riu ri ngagia o tu ngiariria Ngai mahoya-ini ngamuthathaiya no riu ri ngamwira atiriri Ngai gwa kinjira atiri ikathenema no ti kumuigwa ati kiria ni ngoro aranjariria ngoro-ini ikathenema no riu ri ngarigwa atiri nani ngoria riu ni ingira ati andu niki nie ingiuga thikiririo nani oka mugambo kau gakanjira atiri wina maundu maingi muno tarori uria uthomaga hindi o ndaikarite mwaka mugima ni itanathie university riu nie ndathoma mabuku ma hithituri ngithoma hithituri ya Nyakeru ngiona ni mboeku tondu ndiko interest ndirako interest ngianjia guthoma ngiona ya America ithui twita andu airu twambaga kwenda maundu mene maja before twendete maitu niguo tuko twi programmed ni ino colonialism na maundu mothe ngiboeka ni athungu ngithie ya kiria ya South America ngithie ya India ni yangenagianirie ona ya South America no riu ngikinya ya Africa ndakinya ya Africa ngiuga ati tondu ni thomete hithituri ici ciothe tutwaumire ku niho ndanjiririe guthoma ya Gikuyu na ndanjiririe na gabuku karia gatumire ngene nyende kumenya maundu maitu ni kangugi wa Thiongo getagwo The River Between na ni ndagathomire ni wathoma ndathomire niyo twekaga set book ende itu haya muhiaka mukuru kungira Ngai twi hau uguo tutwanite uguo koguo wegire ni ndekire kiria The River and the Source ni ndekire The River Between no riu yarikire class of 2013 niyo mamikire ya mwisho a mwisho ithiwe ndwe class of 2014 kana 15 14 no ngicokera ni maitho riu ngika 15 exactly riu ithiwe twahingire na River and the Source utengano mustahiki mea ni mwekire ni twekire mustahiki neo twekire turi ya mbere government ya thaici niguo ugukora hanika thaici mustahiki ya riu Ezax kaunda Ngai riu ona River Between riu ni ndiamekire as a set book ndacokire kumikora library ya university ngianjia guthoma he kaundu ikoragwo igitariria uria etagwo Waiyaki aciaragwo ria keri Kiugikuyu yari ta gubatithia mundu uria tuga baptism no riu na Gikuyu tumitaga guciarwo ria keri
ngikorwo ngirigwo haiya koguo ni twari na unduire ni ndieciragia ni twari na unduire Uciragia ni kwari ngianjia guthoma riu maundu macio ndathoma ha ndanjia kwariria nyene ndanjia kuga ndanjia kuigua atiri no uge maundu wina uge muingi no warie ta muria riu ni nguiguo kanjira kairetu ai we aria ta makangiambiriria no mandambire ngirumwo that is devilish devil demonic stuff peleka hiyo we are of Jesus Christ ni ma Cristiano manuma until ngianjia kuma challenge kimoria atiriri Ngai uyu ugaga ni urathathaia ni akuonetie irumi kana gutindaga niki muonaga ati niki mutari mwakorwo na reciria atiriri Ngai uyu ithe towe wateithirie waiyaki aya maumau aria marwagira wiathi akimateithia meana kia nini muno mahote guikara mitito-ini magituruirira nigetha ukahotaga haha ukahotaga kunjira na thimu maundu maria uranjira kae saitani akoragwo agiteithiriria agiteithiriria kingdom yake tondu nona andu aya mokite mari oru ni hingo iriku saitani angiteithiriria mundu urarua na uthamaki wake ndageteithiriria koguo no wateithagia gwanyu ni Ngai na matioe dini matioe dini koguo ni wega nawe wanjiririe riu gukuuka meciria ni umenye atiriri niha niki giatumire mwiro agwanyu mathathaia makoragwo magithathaia saitani kana daimono ni nguga atiriri ni mekaga maundu matari mega he maundu mekaga matari mega no riu ri maundu maria mekaga maingi makoragwo mena ungai muingi nginya gutukira mahitha maya gutukira tondu menyaga gwitu matiekaga maundu ma pornography na maundu ma masturbation no matiekaga gayism huromwe ni kwari na huromwe no ungianyitirwo ni kuragwo woraga ni mweragwo we na mwanake muhurane nginya mukue no riu airetu matiari na kiria airetu uromwe matiari na iherithia tondu gutiiguikanaga arume meko inyue mugika waga tondu uromwe ya airetu yonekanaga igaganu tondu mahuthagira tu moko matiko no riu nona ya arume ni koragwo riu ni mahuragwo tondu ni moragagwo no ni kwirwo mahurane gucokia haria ukwambiriria nana wakinjira andu ndwiragwo ni ugurukire ni nginya makahurira maitu mahurira maitu makamwira atiriri uyu muiretu ni agurukire maitu nake akamoria atiriri murenda endie bangi mukene maundu macio aramera we ni uramenyaga na maitu ni ngenaga muno ni we tondu akoragwo na njaha ni ndarumirwo no ngianjia kuona atiriri oguo ndirerethera andu ni manjia gutaukwo ni maundu na ucio ni hinya wa Ngai wakwa tondu riu ni Ngai ukuheaga undu ucio na wa gutuma andu anyu magutaukwo ona mitambo teno guthikiririo ri ukira ingi mararia na matirerorerwo no nginya Ngai stamp no muhaka guku ni gukwirorerwo niguo no muhaka riu ri muthenya wa umuthi ri ndenda tuthome na andu aya aitu ri ruriri rwitu ri ndira tukorwo tukimenya roots maumire ku na ni turona kwina maundu marahanika bururi-ini uyu witu I know tondu we ni nyona ni koragwo very conversant like ni nyona ukiaria maundu maingi I also want to know you as a youth na mwire turamenya maundu ma kirima-ini your view on what's happening in our country right now wambere andu aitu he andu kirikaniro kiugaga my people perish because of lack of knowledge ti undu na wisdom wisdom ni kindu it's a gift ni kiheo ni ugo ukorwo we wise ni ugo but knowledge umenyo no muhaka uthie uwetherere kugerera mafuku-ini experience taru ogo urenda kwanjiriria business no muhaka uthie you learn by experience ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ tukoragwo twi andu arathime muno no ni twagaga umenyo na to tu rũrĩrĩ rwitũ Africa yothe South America yothe
we have a problem. African Americans tutire knowledge. Na hau niho ni ndakena guo auga tuingire mabuku-ini tondu andu ni mubatie guthoma. Ithuothe ni tubatie guthoma. Yes, knowledge. Tondu nona riria wathie waeka uthuthuria wa maundu matiganite ni uhigaga makiria na ukagia skills nona taru korwo mugikuyu ni ari knowledge tutingiri haha turi umenye tuko we are ni tungithomete na hithi turi itu ni tungithomete ati kwa miaka 24 he hindi mugikuyu atetikagirio guthaka nginya nyimbo cia gikuyu nyimbo ciake nyimbo ciake he hindi mugikuyu ahinyiririo muno migunda yake nginya kahua cigithukio o tukurehe mugikuyu thi no riu andu matiendaga gutaukwa atiriri ona mugikuyu agikagwo maundu macio ngai wake no ekaga atia amuteithagia miaka 24 mugikuyu akihinyagiririo na bado ario mbere ndarathira niki why so who are you when and that brings us to the topic of the day who are Kikuyus kihumo gitu ithuĩ tukoragwo mugikuyu riria thama yake yamukinyirie guku Kenya okay ndiari Kenya hindi yo no bururi uyu ru twitagwo muthi uyu Kenya etagwo Kabiru haya agicoka aikarakara agituo Thagiso agicoka agituo Gikuyu riu ni ithuĩ aya thaici no riu aria Kabiru thaisi ungirora our genetics we tukoragwo twi 36% Ethiopians percentage ewengi Ethiopians ni acio Aramaic acio the Tuareg twi na percentage 36% of our DNA ya andu Ethiopia twi andu Habesi DNA wengi twi ya Bantu kwoguo iyo 36% yaumire kuma kuria ya Kabiru ni wona na riu hau niho niko intermarried na Bantus nona rugano ruru rwa Gikuyu na Mumbi magire airitu kenda muiyuru airitu acio marutire athuri kuma ku aya iyo 36% ndio mokire makihikia airitu magiathana amwe wari bururi witu nginya riria iregi mokire makiregana na wathani wa atumia makihira atumia mahu ile kwa ina Wango wa Makeri asa iyo ni recent history Wango wa Makeri uria wamuheire hinya ucio etagwo Karuri wa Gakure ni horo wa ti wa tene acio mari ngati ni tucoke haria tuma aya riu aya Kabiru ni Ayahudi he ibuku ritagwo Kebra na Gast andu ni mathie marore ibuku riu rikwiraga uria Kabiru makoragwo twari masanari ni andu mari agieki no ni mari na hinya ni mahotaga riri kwandikwo marwirire mabururi ma ndurire ingi bara kwoguo ru andu mangiendire makandui anake mena hinya bara makagira Kabiru riu hindi imwe mu Habesi ni ari na ngucanio nene muno ya ithanduku ria wathani mena athungu kana Arabu he ngucanio yariho ithanduku ria wathani ni the Ark of the Covenant Agikuyu aya Kabiru makirioya magitwara Kirinyaga makirehe Mount Kenya nginya umuthi uyu kwi andu maturaga mari athako Mount Kenya nginya umuthi uyu kwi andu na totu Agikuyu andu aingi ni njiguite na nikio nginya umuthi uyu tugaga atiriri Agikuyu ni tunyihagia Mwene Nyaga tondu andu maugaga atiriri ati Mwene Nyaga umire Kirinyaga asa tugaga mumbi wa iguru na thi Mwene Nyaga niwe mumbi wa iguru na thi indo ciothe no ru andu mendete ngai celebrity uragocwo kundu guothe no matire mataukwa atiriri ona ngai uyu wa kirikaniro ari wao Israel so he was a locally Israel god no nai na hau niho matatauka andu manjira ngai no muhaka tu akorwo wa Gikuyu ona Israeli matiare na ngai wao ya Kabiru
ithe tiwe wokire uria wa kirima andu maturaga makiruma niwe wa Isiraeli. It's the same God. It's the same God. Okay. The celebrity gods around the world acio ti ngai dio acio nia. And once wamenya ati ngai wa Mugikuyu daumire Kirinyaga eragwo ni wa iguru na thi riria uthamaki wake wa haruruka guku thi giti giake kia uthamaki ni Kirinyaga niguo na hau niho why? Because that is where the Ark of the Covenant yatwarirwo koguo turoraga ona tukiariria ngai nie personally ngiariria ngai ndoraga ya Kirinyaga na bararia moko tondu that is where uthamaki wa ngai uri. Wow. But you know, my people perish because of lack of knowledge. Bibilia eo ikoragwo ikiaririria andu airu. Job ni augaga I am black. Muiretu uria warageria iretu a Sulemani ifuku ria Kings rwimbo rwa Solomoni ni augaga I am black and comely. In the Bible? Yes. Na ni wirago Bible eo kiria kuguririo ni kwiraga aria me Israeli ni ciana cia Saitani ti ciana cia Ngai. They are fake Jews. What? Andu aria nginya he hindi mahuraga Palestina. Ona thaici barere okwo. Ni mena mutiro. Mutiro ni? Sabbath. Umenyaga okay. He ibuku gwenda andu mathie mathome ritagwo riri. The Book of Jubilees. Niri kwiraga uria Ayahudi kabiru othe mahurunjirwo thi ngima. Tondu no tutaririe. Ni ikauga ati ibuku riu ringenagia tondu ariri rikoragwo rikiaririria ni muraika ugaga utekaga record ya maundu ria mahanikire. Muraika he araika metagwo angels of sanctification and angels of presence. Nio araika aria maikaraga haria iguru na Ngai. Okay, Ngai niwe munene biu yes, there's a heavenly council. Okay. Okay, ni njwende wa unduire no die hingaga ni I read why ni uthomaga ni undu kwanza wa haria kabiru riu ingiuga ati no tu ndi Mugikuyu tu ati no tu unduire wa guthoma tu half of my history no nai ndikumenya uhoro wa Thagicu haria twakinyire na uhoro wa kabiru nego aya angel of presence akandika akauga uria Ngai ombire thi uria athondekire mutamburuko iguru tukoragwo na mutamburuko no guo NASA yugaga ati ni mathia mweri-ini ngo matithiaga ndungihituka haha iguru hena mutamburuko iguru wa mutamburuko hena mai na ti vapor ni mai mangi na guku iguru mutamburuko ungithoma ibuku ria Jubilees ni rikwerethagira wega Ngai uria atigithukanirie mai agithondeka thi nyumu guku riu tukoragwo athondeka thi nyumu akituhingira thiini wa mutamburuko ucio riu iguru gukoragwo na mai guku thi uria atigithukanirie Maria agikira mai iria-ini na iria rikaraga uguo riticenjagia uria athondekire njui mawira macio mothe nginya maguthondeka mutamburuko Ngai ahuthirire muthenya wao umwe tondu ni wira muingi muno arutire riu agacoka agoka agathondeka indo ici ciothe nginya mundu haya riu ri ibuku riu kiria ingenda andu marithome ni tondu ni rikuonagia riri niki uhoro uyu wa mutiro umenyaga akabiru umenyaga Muyahudi na njira ithatu mutiro irua mutiro ni Sabbath irua ni kugimario na ya gatatu Ngai umwe monotheism marahoya Ngai umwe okay haya na watho linya watho riu watho ucio wa Bibilia niyo by the way agwitu okay ni tugukinya hau reke twambe tukinye twanjiririe haha so mutiro Gikuyu Saturday twitagwo mutiro kana mutua ruru gutira niki kwaga gwika maundu maria wekaga on a regular basis ukamarũgamia yes woguo igakwira atiriri Sabbath ikoragwo iyo na Saturday ungiuria kana kanini wiki ya njagiari kiumia kia njagiari gakwiraga Sunday so Saturday niyo mutiro niyo Sabbath haya ni wona Gikuyu ona na nikio no muhaka urore umenye ruthiomi rwaku tondu ruthiomi rwaku ruigaga hithi turi yaku maundu manyu ma tene nona rikoragwo ruthiomi rukoragwo ruhithite hithi turi nona ni turamenya uhoro wa
unduire witũ na kihumo gitu kugerera ritwa riu mutiro ukeuria twatiraga niki it is decoding your history through your language aya ni twamenya ria mbere ni twatikia gikuyu aya wa keri irua tiri airetu ria arume agikuyu karinga kwari na agikuyu karinga na agikuyu ukabi agikuyu karinga maruithagia twana tomea nini agikuyu karinga ukabi riu agikuyu karinga na ukabi ngurani niki karinga nio manyitetie maundu ma irumi migiro na thahu muno na nio manyitetie mawatho ma Ngai wao muno no nai aya angi mari relaxed mari lenient mahoreire uguo ni rikio metagwo agikuyu kabi riu aya angi karingai ni manyitirie undu ucio wa kabiru hithi turi ao ya kabiru ni mamenyitirie muno riu tuma uhoro-ini wa irua mutiro niguo tuga mutiro gikuyu-ini juice kana ni ariku kabiru nao mari na umenyaga ruriri ni rwa Ngai umenyaga kana mwe kabiru kana mwe Ayahudi kugerera maundu mana ya mbere mutiro irua watho na Ngai umwe riu ya keri ni irua ni ndimenya akirira kia irua njiragwo ndi muiretu koguo ndieragwo we ona ni ukioi kungira tukwaria horo wa Jews fake ones the fake ones waja ni wale maokiparite kuria Israel mahinda-ini maya na mari moke guku muhaka-ini wa Kenya na Uganda mari moke guku ni kwari na treaty iyo tondu andu aya matiari na gwa guikara mari andu agieki matari na gwa guikara magite gwa guikara niki tondu ni mahurunjitwo no riu gutiari na the state of Israel ndiari kuo and turario horo wa hithi turi oro riu gutiari before World War II gutiari na state of Israel in the 70s in the 40s so mari marehwo guku na ni ithuĩ tũngĩragerera kĩrĩa Palestine iragerera tondũ reke ngwĩre andũ acio nĩ niĩ makaga nĩ mũndũ ugaga I stand with Israel because we can't play with Israel you the African that you don't understand you yourself are Israel you are the Israelites and you're like I stand with Israel you are the Israelite arĩa nĩ athũngũ fake na no makahurunjwo kũu nĩ Ngai no makahurunjwo umenyaga atĩa nĩ fake mĩtĩro yao no bara mararũa mũtĩro ndũbatiĩ kũrũa bara ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩ-shoot missiles no na no kũrũa mararũa yes Ayahudi makoragwo kũndũ gũkũ kona ciothe cia thĩ koguo South America Haitians Trinidad and Tobago kiria andu aya kiria Mexicans airo Mexicans to tu aya tu ero ni kuria iro ni kuria iro acio othe South America ti andu othe a South America no andu acio airo makuirwo na meri magithie magithonde ngombo Isaia ni kwiraga atiriri ona niguo njuragia andu atiriri Isaia ni kwerethagira wega ni ngatuma mukuo na meri mwe ngombo ni athungu ari kumuonire magikuo na meri magitwitwo ngombo ibuku-ini rĩa Isaia ni riugaga ni ngatuma mukuo na meri mwe ngombo muthie mabururi-ini meru mutuagwo ngombo ithi ti andu a West Africa the kiria African Americans aria thaici maugaga ni Black Americans those are the ones so na ya Haiti tuge kirikaniro ri kiarageria andu Africa ni haya kiria not Africans othe but specifically aria makona thakame o ya kabiru aria makona thakame ya Ayahudi aria ange makuirwo na meri ni andu a East Africa tondu kwi uhindi makoo me airo kuria Brahma makoo me the lowest caste kuria thino andu aria makoragwo makiran thino ni mafamily macio ni ma usaitani ni ma maroho moru riu ri gutire hindi ati ina system ya saitani ati thakame ya andu aria ciana cia Ngai ni iratherema koguo haria hothe thi ngima hakoragwo na thakame ya kabiru ni ukoraga ni maikarirwo na ni maragiĩka
thaka muno no nai aya South America mekuo North America African Americans ni uria maroragwo ko na Native Americans acio ni andu anyu acio mwetaga Red Indians ni andu anyu ni andu itu yes na andu angai they are very colorful people they have culture ni uri wona uria Native Americans mekira marangi maguoya makiria guku ithuĩ maguoya ma nganga our culture was gogoto ni andu a South Africa marangi mayero maki ngai ni very creative na tuonanagia uthaka wa ngai we are very cultured rora o hindi acio airu ria makome athaka arume athaka aya ero ndio mokire makianjia kumaikarira mari athungu maumite o guku kiria Europe magioka kumaikarira na makimera atiriri mwerwo mukorwo na ngai nyingi riu muthondeke mihianano athungu riu aria maikaragira nao ruruka rwa ngai ri kana ruriri rwa ngai ri na andu aya ngai ri acio nao maumite ku ariku riu now the colonizers ye okay ithuo nona mutumia muiru ni akoragwo na gene tagwo the Eve gene mutumia muiru ni ahotaga guciara mwana mweru hau niho tukoragwo na albino mutumia muiru no ahote guciara any race no riu ici races ingĩ citingĩhota guciara andu airu that's the interest no makorirwo me aya colored South Africans no menya aya colored South Africans agwo mari andu airu kwoguo nikio ukoraga aya colored South Africans ni ithindu yacio colored South Africans mahana thungu no warora kona ti athungu ni na mathuire andu airu nginya gukira thungu enyewe acio South Africa ni mathuire andu airu no riu ri nature ni koragwo na humor tondu ni ukoraga acio colored eri eru nyua eru fio makaruta kamundu kairu oyo umako ni agwa maramaririkania atiriri ulitoka kwangu yes riu ni gukoragwo na Ayahudi kiria okay aya Somali makome Bantu no aitu Black Somalis Ethiopians Igbo no aitu Ghana Ashanti kwina kiria Botswana Malawi Githi Baruya part of Baruya not yothe Baruya Meru Gikuyu Embu kwina aria Mijikenda kenda Muiyuru Mijikenda cio ni andu aitu eni na he hindi nyumba ya Jakubu iguka ituike imwe na muiguithanagia inyuothe so nyumba ya Jakubu ri nigetha tugakinyita ni undu wa mwiroreri aiku meho ayangi uragwe ta nginya ndo kuria Nigeria South Africa so we are the Jews kuringana na wairimu kuringana even the books kuringana not just me ni ndamuhe nginya verses iramwira maundu macio thio thome Kebranagast thio thome the book of Jubilees tondu no ndungikirota ningi ukire uge kurana ndungikiro uge tamutu maundu maguthaka ona you have to do research kwoguo all that ni maundu mandikitwo no ithuĩ tutiendaga guthoma now my question is wathire atia ukigaruranio gugituika nao andu aya othe uragweta ndamarora othe ri ona ni ahinyiririe because andu ta acio Black Somalis they are going extinct Black Americans acio Native Americans they're going extinct moraga guothe do you know the pink people mahuthagira matestaga micinga yao na Native Americans matestaga micinga na Native Americans nginya twana tunini twamia uroigwa hithi turi ya Native Americans twana tunini tuoragagwo oro uguo why is the whole world niki kiratuma thĩ yothe ri irokirira riu andu aya riu anjira ruka rurwa Jakubu tondu the book of Jubilees ni wonaga andu aya ni kamera you are a stiff necked people I know you ni ni ndamusagurire koguo ni ndimui you are stiff necked mutiguaga mutienda kuigua mathani makwa na ni undu wa uguo na guthie nginya guthathaia ngai guthathaia tukai tungi nie mwenyewe ndionanitie hari inyue ngai mwenyewe ayonanitie hari inyue na no murathie ngamuhurunja na you will be the last ni mugakoragwa muico ni mugaikarirwo ngamuheana moko-ini makiria Kongo ni kuri Ayahudi Kongo is one Kongo no
no, it would be the superpower of this world. It should be. In terms minerals, nini. Minerals, thimo ici tuhuthagira ni Congo. Ciothe ni Ngari Congo. Congo, But look at Congo. The poorest. The poorest. Na bara itathiraga. Yes. No nario ibuku riu ni riheaga ciana ici ithui mwihoko. Rigatwira atiriri. No he hindi gakinya ngoro cianyu ciothe cikanjita. Na mundorererie ni ngatwika baba wanyu ringi. Na ni mukamenya atiriri. Ona mugicabaga mugikeragira maundu macio moru ndirari ona inyui. Na ni mugatongoria. The first will be the last. Wow. Na ni mukarugama na mutwike ruriri rwa gutio ni mugatongoragia. Kana utororete tokorwo kiria njoi urathi wa Ngai muhia no nginya uhinge ona undu wothe urathagwo no nginya uhinge no ti undu wothe kwi umenyaga anabii gucokerithia mathani haugaga atiriri umenyaga munabii ona kiugikuyu arathi mamenyekanaga na njira enwe ni amana ni Ngai na njira eno murathi angiratha na undu ndukahanike ucio ti wa Ngai murathi angiratha undu uhanike no akwire tuthie tuthathaie Ngai ingi ucio ti wa Ngai no munabii koguo amenyekanaga aratha kindu kiahanika na heane kirira kia Ngai kiria kiagirire riu ona noguo arathi agikuyu mamenyekanaga ni ama miaka ya tene tondu ona maroho moru ni marathaga ni mekuratha ona arogi ni marathaga ona ni maringaga ciama ona mutungati uranjiri atiriri ati ona andu acio mahuthagira dark powers ni mahotaga gutap urathi warekererio Ngai ndaurekageria agatumira mundu umwe ikoragwo in the kwaanga kuringana nake I can't verify kana ni uhoro wama atiru ri nginya andu no mahote gutap urathi ucio na moke naguo mau present mwicirie tari wama no ndauga ni gwa tondu gikuyu tugaga mwene nyaga the owner of black and white the speckled niguo hemanishaga okay tondu indo ciothe ona ni umenyaga ni uthomaga hau Jubilee Ngai niwe wombire nginya marima ma nduma niwe wombire nduma na utheri no nai kwoguo ona maundu maria mothe moru makoragwo mario rungu wa Ngai they all maroho mothe they all bow down to God na ni moe Ngai eho ti ngoma ona Saitani akiwe Ngai eho ni hoi they all under even God. in the Bible ni kwandike yes but mundu akeyuria atiriri niki basi arekaga maundu maya mahanike free will taru ithe dia kwira ithue ni twekire uru tugithie guthathaia Ngai ingi nikio turaherithio ithe twendeire mau nimo maumirira humans ni tukoragwo na free will Ngai ti ati ni egukwathana na njira ya no muhaka tutingimwenda ni baba ni awa ni ndimwitaga awa ni aramwathana kuringana uria mureka uria akakoira atiri it is up to you free will ona mathani ni urumirire kana wage kurumirira the consequences hena iherithia warumirira maundu magikara wega and the funny thing ni gwa designire thi no umbi wake uhanikaga ati weka kindu kiuru hena kindu gikuhanikira gugutonya undu uria wabatie gwika you learn a lesson na hau niho irumi ciumaga riu andu mauga ati irumi ni kukuherithia ni njuru no ni gugutonya ciragutonya tondu heka undu gekirwo haria mbere mukarunge okay wow Ngai ino amenya ni tungiari nae hanga no thiuguo ona ndefe tondu ni tuthondekage session wara ni muingi kiuria kingi riu wanjira ithue ni ithue Yahudi Jesu ari Muyahudi right yes ari muiro ari muiro si na kanitha wa Roma nui mutiga gukua maundu personally ukirwa maundu maya tondu ni wamenya wi Muyahudi agiko wi Mukatholeki Ruri no he ndi gukinya Yahudi matigae kwiciragia ndi Muithiramu ndi Mukatholeki ndi munduire he andu he gukinya ithuothe tukamenyaga ndi Muyahudi batie kurorereria Ngai tondu dini it's constructed by man na thirikari ya Roma it's a government kwa ikiranwo ni ya Orsini families icio ma family Medici icio ni thirikari ya andu ya family na ithuothe tukoragwo twi thi wa thirikari iyo nginya umuthi uyu because you know ori andu maugaga ati thirikari iyo ni yaguire it just turned into a church and it's not a good church unfortunately because so do they worship God
no riu tutikwenda kurakaria andu Roma ikite atiriri owe muhia okay ni twambe twarie uhoro wa uria Roma yakavire nginya identity ya Jesu he andu maugaga ona ti kwitigira ndiretigira ni kuona atiriri ni tungigakinya hau ha uhoro wa Roma na ke it's a whole topic ni tukariria hindi tondu ona hau hena kindu very important Ayahudi mabatie kumenya kafiro mabatie kumenya koguo riria andu manjuragia atiri so what if Jesus was black but if it wasn't a problem yake hithirwo niki then why was it hidden maundu mangi ni tukaikarage tutigae gukoragwo ati twina ugi twina ugi but tuthomete tu na syllabus ya muthungu think out of the box agikorwo it's not important that Jesus was black at it's about being the savior na etagwo Yeshua agikorwo it's not important then why was it hidden put it in the open Roma ya sinire bisa icio ciothe cia Ethiopia Orthodox Church ya Ethiopia iliban zote cia Jesu it banned them so why did they ban exactly to hide his identity why because ari moiro tutikamenye yes no he iria ciagetigarire nicio riu Vladimir Putin aronanagia ci Russia he was black what yes na riria ndamenyire ohoro ucio riria nie no Ngai athiaga agituongagirira ugi o muthenya riria ndakinyire handu ngimenya Ngai agwitu ni kabiru nie manotu ndaturirie maru ngirora yakire nyaga ngira Ngai awa ino ndungata yaku ni kumenya ati akoretwo na ithwe this whole time Amiru ni makoragwo na record ya kukira iria itune Miru awa ni mari na nginya ni mari story ya uyu mutha no mamwitaga muithe maugaga he hindi moirwo magitwarwo kundu gwetagwo Mboa Meru andu a Meru ungenda actually kumenya migration story ya Bantus uthia kwi Mumiru akoragwo with a very good chronological arrangement ya uria twathamire twari na migrations igiri ya mbere ni akauga atiriri na ino nginya ari before mundu mweru guka guku muthungu akauga atiriri makinyitwo migwate kwari na nga na mukawanga nio they marry like the mother of the nation ya Miru na father makinyitwo migwate ru magiciarana but after some time ciana icio njiarwa icio ni ciakuirwo migwate sikinyitwo kundu gwetagwo Mboa ku Mboa marutithagio mawira maritu muno hindi imwe gugiciarwo kana getirwo muithe ni kuhitha gakihithwo ni nyina gagithie gagikio iria ruini gagitwarwo gakirerwo ni muthamaki waku muithe kuhitha gakihithwo aya riu muithe akaneneha kamenya atiriri Ngai andu aya ni mareka atia ni the same story ya Moses muithe gathie kwi muthamaki akamwira atiriri rekia andu aitu turekie tuinuke gwitu turekie muthamaki akarega same story what muithe kana komenjwe ni athiaga iria intune marita iria intune akaigirira kamute iria intune ukahinguka rikagayukana muithe ungirora clans cia Miru cia nemirwo kuringana na uria makirire iria riu aria makirire kwi riua rigithwa he uria metirwo aria makirire riua rikiratha he uria metirwo aria makirire kwi utuku he uria metirwo the Meru clans are named from that andu a Miru ria muratwirorera mwagituheaga uhoro uyu so after that was the first migration magikira iria itune but then they also had another migration nginya riu magikora guku so andu aya me guku ni waria mari Ngai uria mwene nyaga niwe uria watukiragia iria itune nowe wa kuria Israel niwe watuteithirie kiria hindi ya kiria kuruirira wiyathi it is the same God no ri withwe tutia uria tukwira kwandikagwo Ngai wa Israeli Ngai wa Mugikuyu Ngai wa Mumiru we serve
we know God locally, personally. Ngai wa muhia, Ngai wa wairimu. Because ni utaukagwo ni Ngai makiria ukanjia kuona Ngai ndari America. Ndari kuria kungi ndari ku ni ene mumbi wa iguru na thi no haha nani. Haha nani ekira. Koguo ndeka undu moru ni nie. Ibuku rietagwo riandikitwo ni Hobley rietagwo ni nyendete kuheana mabuku muno. Rietagwo atia rietagwo the Akamba and Kikuyu religious beliefs. No Google Hobley. Ibuku riu andikire atiriri riria muthungu okire guku akorire muikamba akiuga atiriri okay wa mbere akorire agikuyu na ikamba magika magongona ta make Yahudi. Akirigwo kana ni mwarabu ukire guku agikora gutire interaction makoretwo have nayo tondu mwarabu ndambitie gutrade na nginya ikamba. Akirigwo andu aya magongona maya marutire ku nginya magoima mandurume guthinja ki maramenya atia agithie ikamba-ini agikora muikamba akiuga atiriri nyoni yombirwo muthenya wa gatano no mundu ombirwo muthenya wa gatandatu. Akiuria there was a saying in Kamba. So akiuria andu aya maramenya atia maundu maya. Yes. So dona tondu tu andu manyararaga tu tondu ni monithia manene muno magukuonia who are you niki mumenetwo Kenya moya Gikuyu miaka 24 mukarulwo mugitindikagwo Ngai na Ngai wanyu ari ona inyue mukaumira ati no inyue ruriri ruria rwi mbere biu muri ombere na muhinyiririo ona tha ici turi ombere muhia turi ombere ona mundu itui acuhurwo turi ombere ni thakame ya Kabiru. What? Na inyue mwe arathime guku Kenya Kabiru ni arathime muno tondu wa mbere we live a good life. Tiga ni thirikari irageria guthukia maundu. Kabiru wa South Africa ni ahinyiririe ni athungu. Kabiru wa North America ni ahinyiririe muno. Moragagwo ni athungu takina guikio njera-ini. Kabiru wa West Africa ni uria Nigeria gukoragwo na West Africa. Mathina matheri ku. Warora Kabiru wa India ni they are the lowest caste. Ni aria mathuirwo they are the untouchables. Inyue muhetwo bururi mwega no turenda kweherera Ngai no Ngai ni atwendete. So bare no yothe ikoretwe kigererio mundu muiru haswa Mugikuyu. It's all because twekaine twia thakame andu makemenya ati makamenya ati niyo partly ni Ngai atuteithie ni harabatara guoko kwa Ngai iguru ria thane kirenyaga kiathane Ngai athane hau mulima Ngai athane ni harabatara it need intervention. Uce mundu uria urona kene mu makugo makite muthenya wa umuthi. But also no muhaka ona ithui no muhaka twikire effort muhia kwoguo andu mekage uthuthuria guthoma mabuku you know read widely ogo we America interact na Native Americans those are your brothers and sisters interacting na African Americans. Yes ni join makome andu difficult no andu acio ni magereire maundu marito tondu no na ithuothe twanatunga Kabiru ona aboriginals are Australia we were all colonized no na kwe aria mata colonized bado matire mamenya ukoroni ni kuga atia Ethiopia was not colonized. They are colonized ona kwe angi makoragwo mari mitito-ini indigenous people matioi ukombo niki but warora African Americans taura bisa mundu gukuo na Mary African Americans na South Americans ona aria Indians aria Abrahma na ndakure Jamaica kugugo guothe yes ugakuo na Mary ku ni urona andu magikua for like months Mary ni murahurwo mutire na irio kwi andu nginya marugaga iria-ini magakwira irio na umenye Ngai ni atumbite na obi munene kwi aria makinyire kuri makinyire haya mwakinya ku mukarutithio wira mukihuragwo mukinyitagwo kia hinya andu acio ni magereire maundu marito muno nikio wonaga ona aya African Americans me kiruo fulani ni mari trauma ona
ona ukiona yangi unaonaga Haitians na ona no mari trauma yo koguo we tondu ni utaukitwo ni maundu maya ugakorwo wona mundu ona agikuruma ukamwira atiriri we wi mundu wa bata na ni uri unduire na wi mundu mwende ni Ngai tiga uguo maragia na kituki uria marumanaga ucio ni mundu uteyui no mwana wa Ngai chosen of God kiria by the way ni kwenda njugi atiriri okay ni tugire watho na Ngai umwe ku maundu macio ti andu othe ti ruriri ruria rwacaguritwo tu gutiaga mutiro ni rumwe ru rwa Israeli na no uria tugaga thy will be done in heaven as it is on earth aya angels of sanctification and purification no tu araika aria mekaga mutiro na Ngai koguo guku thi ithuĩ tutiaga mutiro na Ngai na kuu iguru no araika acio matiaga mutiro na Ngai acio angi matitiaga matikona iyo to matikona mutiro koguo ti nduriri ciothe ciabatie kurora mutiro no ithuĩ ni tubatie riu irimu itu ri uhoro wina muingi ni andiraigua ta ndikirathi riu na tutingi exhaust topic ciothe umuthi tondu maundu ni maingi tungiaria no ndungiuka kuna ndiganirwo kuria atiriri hena kaundu ronete ukiaria mwina mundu gwitwo King'ori Dr. King'ori no kiuga ugitwira uhoro wa Mbariki ati mutumia angihuthira mbegu icio cia Mbariki was it for 10 months ndekugia ihu ahuthire for 10 months ndakugia ihu na ahote gutukwa agitigo uhoro wa contraceptives ndikana no utuhe uhoro ucio nginya guko kwa muhia wa maingi nie njiraga andu atiriri no na mutumia muthungu ti mugi uria andu meciragia ni tugoka twariririe uria feminism yanjiririe tondu mutumia muthungu ahenirio ni mundurume muthungu akimwira atiriri no nie nawe no tuiganane wa mbere no ukomage o uria ngomaga na andu aingi nawe no ukome na andu aingi na ndugie ihu nie ni thuire mundurume ucio ni thuire mundurume ucio tondu niwe wathondekire maundu maya mothe turona nginya guo anake maratinio ciega makauga ati ni airetu na umenya mundu ucio ari ona hinya gukira nginya mara compete in swimming Olympics ya swimming na agacinda atumia othe na agatuika ni acinda legitimately na ni mundurume no mauthini ma mundurume ona spiritually no mundurume riwa ritingikorwo mweri na mweri ndungikorwo riwa riu ri mundurume ucio ni ahingicire mutumia uyu tondu niguo mathondekire contraceptive na riu ri contraceptive ino of course no muhaka mangia mihuthirire guthondeka mbeca na atumia aya kegu tondu ariri ni marenderia atumia aya no riu andu matiayuririe atiriri contraceptives ici wanyua niki ciragwika mwiri waku ni ukahota guciara ni ukahota gukiatwana na riu ri hau no hari na depopulation koguo mundu uyu ekugutha maundu maingi muno na athondeke mbeca agianjia depopulation tondu mendaga makorwo matigakorwo na andu aingi nigetha mahote gwathana manyihanyihia andu guikorwo no marathondeka mbeca tondu nona ici ni marendia haya guikorwo ni mahingica atumia na ni marihotaga nginya mundurume uria uraigua ti mundurume ungihota gu compete na arume aria angi egutuika mutumia na compete na atumia agacinda riu ri kaundu kau ni urona haria gatukinyitie umuthi uyu ti kega warora ni wega andu tukageragia kuthira natural contraceptives nie andu ni manjuragia uhoro wa Mbariki ngamera atiriri madagitari maitu no muhaka mambe maikare thi mathome nyamu ino no ni he study ekitwo na rabbits cia kiria cia Germany na cigikate gukionekana out of 16 ithatu no cio ciaciarire o ta uria contraceptives cingi ona mundu ni anyuaga it's not 100 ona kwĩ ciana ciumaga na koiro koguo ni turabatara madagitari maitu African to think as Africans no nai hau ni ukoraga njohi cia ibango cireagwo guku ni wega ona ithuĩ twimenye tukaroraga uhoro wa
hivi turi no ikubundithie maundu maingi muno tondu ikaraga igicokagira agwaitu maikaraga atia methemaga atia na maundu matiganite ugukora tukihonokia ruriri rwitu eni taru he ibuku ndathomaga ria uria AIDS ya engine yarehirwo guku Africa nigetha yurage andu airu ungithoma kindu ta kiu ni ukumenya atiriri kwoguo hena possibility ya other diseases kurehwo guku Africa tugwithema atia ugakoragwo we mbere makinya meri eni eni riu that's the whole kiria ni ukamenyaga ati we wi mundu muiru wena thakame ya kabiru tondu ti andu othe airu makome mena thakame yo but we wi mundu muiru warora unduire waku kuringana maundu macio mana ndakwira ugwithema atia ukwirora atia uhote guikara thi ino uhote kuiguithania na Murungu mwene nyaga wow riu ri reke tutigokeria hau it's been a hell of a ride ngithoma maundu haha reke tuhinge session ino ngia tukinyaniria ni ngukurehe session ingi ni wega na ndungigiuka guku ucoke uthioro uguo ndiona haha wina ibuku ni utuhe horo wa ibuku riu na ndeka ici ithatu ni ciaku tukirikia reke sorry aya riu ri ibuku riri tini nyandikite ibuku riri riandikitwo ni muthuri witagwo Kimani wa Boro ritagwo Mutiri Mutarani maundu maingi maunduire witu na hithi turi itu enda kumenya muhiriga waku marika maundu ma ngurario maundu ma guciara mwana na mburi Kikuyu adoption riri ibuku rindeithitie muno knowledge ya Ugikuyu riri nirio rindeithitie muno ritagwo Mutiri Mutarani riandikitwo ni Kimani wa Boro ndirarendia 3,000 bookshop ini ibuku riri riendagio 4,000 na 500 no riu ni it's not just about profit ni ndrenda maundu maya maitu makinyirire andu othe no nai kwoguo contact me namba yakwa ni 0713 065 919 na ni ugukenio muno ni ibuku riri wow wa make a very briefly na mugitikire kugurira Wairimu ibuku riu neona cameraman ndira arajokia ndacoka cameraman mugitikire kugurira Wairimu ibuku riu na Wairimu it's pleasure uko mitambo-ini yakwa reke tuone kana kiumia giki kingi ndiu kana ni ukoneka no nyoneke I have so many topics igira tuko tuikava nigetha andu aitu makorwo makimenya atire thina we no ni ukunjira ni ngukwira na mwiroreri ni ndauga ni thangio muno kana ni ngatho Wairimu njuga ni thengia kanja thank you ni githungu ni cia muthungu icio ni ngatho ni undu wa kwira tabarira ya muthenya wa umuthi na bea Wairimu ni yo arania nake kuhitukira na beo ongenda kumu support wira-ini wake rutaga namba yake noro iyo ni njetago mihawa maingi gucia tukurikiria hau muthenya wa umuthi unless wena kaundu kangi DJ ndwe kaundu kangi ndio kuo ndicemania muthenya wa rucio mathaa otamaya ni ndimwendete muno have a good night.